Kaunti-inĩ ya Nyandarua gũkũ anyoteri iturwa ngũrani cia ũteti magĩthiĩ na mbere gũkorwo makĩendia cioneki ciao kũrĩ mũingĩ nĩ wĩrĩtwo ũkorwo ũkĩhũgana mũno na amwe ateti na arĩa marerĩkana atĩ mena mũtugo wa kwendia cioneki cia maheni na ingĩ cia gũkorwo magĩoya kũrĩ atongoria arĩa angĩ muoroto arĩ gũtigĩrĩra nĩ makorwo magĩthiĩ thĩinĩ wa iturwa cia mũingĩ thĩinĩ wa ithurano iria ciũkĩte. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ seneta wa kaunti ya Embu Njeri Ũndũigo ũndũ ũmwe na ũrĩa warĩ mũmbunge wa Moro nĩwe Joseph Kiuna arĩa maugĩte kwĩna areti makoretwo makĩhocania na maũndũ megiĩ ũteti wa ciama no ĩndĩ thĩinĩ wao matirĩ na ũtongoria oro wothe na mahororerie gũkorwo makĩhenia mũingĩ nĩgetha makorwo makĩnengerio iturwa ici no makorwo makĩnengerwo macoke gũkorwo makĩmatiganĩra. Nake mwandĩki wa mohoro wa Ngeci wa Kagũre atũhinyĩria riboti ĩno na mũno makĩria agĩtũtarĩria nginyagia ciĩgiĩ wibangi wa atongoria thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua harĩ maũndũ megiĩ ciama cia kĩũteti. Mwaka ũrĩa ũretereirwo na njĩra nene nĩ namba nene ya Kenya ũndũ ũmwe na ateti rĩu nĩ wambĩrĩria na arĩa maranyotera iturwa ngũrani rĩu nĩ kwĩharĩria nĩguo mamathe kura kũrĩ Wanjikũ na haha makorio mathiĩ na mbere na kũmatha kura na thayũ na ningĩ oho matikahakane ndoro. Ona ũteti ũkaga thutha wa kahinda ka mĩaka ĩtano mũingĩ nĩ ũthingatĩtwo gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũrĩmĩra thayũ mbere hĩndĩ na thutha wa ithurano. Ũhoro wa ateti tiganai naguo mũcũthĩrie atongoria mutafute viongozi mũtongoria ũkũnyitithania andũ mũtongoria ũngĩmenya rũciũ ciana ciaku nĩtũra rĩtagwo gũkũ Nyandarua itakuwaje kesho. Wanasiasa ambao wanataka viti tofauti, wale walioko kwa viti na wale ambao wanang'ang'ania. Mmekuwa kwa siasa kwa muda mrefu, msije mkachukulia siasa kama ni uhai, msije mkachukulia siasa ni uadui. Na mũthikĩrĩrie wega wanaruona anarumenya andũ aitũ barathi nĩ igĩrĩ cingĩnĩ buda. Ona gũkĩrĩ ũguo ateti arĩa marĩ rungu rwa ciama ngũrani matienyenyekete harĩ gũtetera mĩrũgamo yao gũkũ mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Nyandarua Faith Gĩtaũ hamwe na mũmbunge wa tene Wanjikũ wa Mũhĩa nĩ mathiĩte na mbere na gũtetera mũbango wa bottom up na ũrĩa nĩ wa kĩama kĩa UDA. Mũmenye atĩ thĩinĩ wa 2022 thirikari ĩyo ĩgĩthondekwo Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya William Samoei Ruto, andũ a Nyandarua watakuwa hapo ndani kwa sababu hata sisi ni welevu. Tulitoka kana zote, hatuko kwa blue, hatuko kwa nini, tuko kwa yellow. Hata red tumetoka, tuko kwa yellow kwa sababu Roho amesema tukae huko na lazima tukae. Wanjikũ wa Mũhĩa na ũrĩa ũranyotera gĩturwa kĩa ũmbunge gĩcigo-inĩ ũmbunge gĩa Kĩbĩbĩri kaunti-inĩ ya Nyandarua na tigiti wa UDA nĩ anyũrũrĩtie ateti na arĩa makoretwo makĩagĩra kĩene kĩroto kĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto gĩa gũkũnja ciama nini na kũingĩra kĩama-inĩ kĩmwe kĩnene. Piri ngũrũgama na UDA na andũ arĩa marauga mũtikarore ciama na marĩ o ciama-inĩ ndiramenya ũrĩa marakiuga. Mũndũ arauga ndĩ kĩama gĩa TSP no mũtikarore ciama na nĩ uge kĩama-inĩ. Niĩ ndĩrarũgama na UDA no ananiĩ tondũ tĩko nĩ wegoro ithu mũtirona nĩ mũkũrũ vanini ndingĩthambĩra rũnji nyambatĩte kone na ngoma. Handũ-inĩ ha Wega TV njĩtagwo Ngeci wa Kagũre.